Amukira ngeithio tukuyo wa tariki 4 mweri wa mugwanja mwaka wa 2023 ne ngatho muno makiria borathi na mbere gutucagura guku gwa Kameme TV ani mwihoko wakwa ati ni watindia thayo ni maingi muno ndikite matinda magikuhaririria ririkana ngwataniro ya Azimio ni tanyetwo gucokereria mirurungano yao wa gatano kiumia giki etugukorwo tukikumenyithia haria mibango iyo ikinyite no mbere ya tukinyite hau reke tumurike mamwe mamaria tukuharirio tukwa umuthi. Mamwe mamaria tukuharirie Mutamburuko-ini. There comes a time when people get tired of getting tired and decide to act. Not just a Kamkunji in Nairobi, but a Kamkunji across the country where this third liberation will be launched. Ngwataniro ya Azimio etogoretio ni Raila Odinga kwanirira gucokereria kwa mirurungano kwambiriria muthenya wa gatano kiumia giki. Nitukuongerera fare na 30% kuma rucio. Kiama kia ene ngari cia ukui wa muingi kwanirira kuongererwo kwa marihi ma ngari na gicunji kia 30% kwambiriria muthenya wa rucio. Utemi wa miti mitituini ya thirikari kwambiriria na mururumo munene thutha wa mukana kweherio guku ateteria maria maturigiceirie bakiuga undu uyu ni wa gwakiriria ucenjia wa riera. Na borithi kuhuthira riera ria kuruta maithori kuharagania makiria ma family 30 iria ikururunganite igiteta ni kwaga kurihwo mbeca cia migunda yao iria hutitio ni waki wa barabara ya Keno guthie Marwa. Nĩ ngatho muno makiria ni undu wa unyitaniri waku mutauri witu na njira ya ciĩko tukwa umuthi ni wa ngui wa Mwangi ritwa riakwa ni Mubi wa Chege na tukiambiriria mutongoria wa ngwataniro ya Azimio la Umoja Raila Odinga riu ni oretie muingi ukeyumiria kwa wingi muthi wa gatano ga kiumia giki na kunyita itemi mururungano-ini wa kuhinyiriria thirikari ihuthirie mukenya garama ya muturire iria ithiite na mbere na kwambatira. Akiaria na andikia Mohoro, Odinga ugite ciigana ni ciigana na matigukira makirorera thirikari igithie na mbere na kuhinyiriria Kenya kuhitukira mbigiga cia magoti. Kwambatira kwa garama ya muturire kuria kumanite na kuongererwo kwa magoti ari ni hamwe na igoti ria maguta ni umwe wa maundu maria matindikiririe ngwataniro ya Azimio kumia kiongo magikinyiriria mirurungano iria mabangite wa gatano kiumia giki ni gathie na mbere. Mutongoria wa ngwataniro eno Raila Odinga augite ciigana ni ciigana akiagira kiene magoti kiheri maria thirikari iratanya gukinyaniria guhitukira watho wa kigina wa mwaka wa 2023. We are here because the people are fed up. We all know there comes a time when people get tired of being taken for granted. There comes a time when people get tired being taken for fools. The taxation situation in the country and its accompanying injustices can no longer be tolerated. Keherini na Kamukoji kaunti ya Nairobi itanya ria ngwataniro eno ni gutafania mirurungano oteno icigo-ini ingi na ho kwambika mutaratara wa kugania thairi kuma kuri muingi muoroto ari gutetia wathani wa President William Ruto. Our Kamkunji meeting is on in Nairobi this Friday as we had announced. But it is not just a Kamkunji in Nairobi, but a Kamkunji across the country where this third liberation will be launched. On that day, 7th July 2023, that is coming Friday, among other activities, we will launch a signature collection to signify our rejection of a Kenya Kwanza illegitimate regime and its policies, especially
the punitive taxes. Mirurungano ya ngwatanĩro ĩno ya hau kabere nĩ ĩkoretwo na wanangangi wa indo cia mũingĩ hamwe na wĩitĩkangi wa thakame, Raila akĩhe thirikari mũkana wa kwaga kũingĩrĩra mirurungano ĩno agĩtĩtĩrithia muoroto wao ti gũtuthũra ngũĩ. Embarking on pickets, protests, tax boycotts, and civil disobedience, we are not in any way advocating violence. We have never advocated violence in the past. We will never advocate it now or in the future. We are acting within the law and we expect nobody to frighten us. Hamwe na ũguo Raila no atetetie wathani wa Ruto akiuga nĩ wa kũigioterwo akĩmũmenereria nĩ kwaga gũcaĩrĩra mabataro ma mũingĩ. It has become clear that we are dealing with a dictator who also has no respect for wananchi. Ruto has become a heartless tyrant. We are determined to get this situation corrected. Itanya inene rĩa ngwatanĩro ĩno nĩ kũhinyĩrĩria thirikari gwĩciria kĩrĩ kũrutithia wĩra watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 rĩrĩ igoti inene rĩrĩgĩrĩirwo gũtuithania kana watho ũyũ nĩ ũkũrutithio wĩra kana ca thutha wa kũrũgamia. Okay. Na rĩu ngucanio ya kĩũteti nĩ ĩrethegea werũ gatagatĩ ka ngwatanĩro ya Azimio na thirikari ya Kenya Kwanza igũrũ rĩa ũmbi wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ Mũruna kamĩtĩ-inĩ ya mwanya ya mbunge Gĩtonga Mũrugana, ngwatanĩro ya Azimio nĩwe kwamĩte kũmbwo gwa kamĩtĩ njerũ thutha wa kũgomera cikaro cia hamwe, no rĩu watho ũrĩa ũrĩho nĩguo wagĩrĩire gũthingatwo kuba kamĩtĩ ya IEBC njerũ. Ngumuthurano ya gĩũteti-inĩ tutungĩirie gatagatĩ ga thirikari ya Kenya Kwanza na ngwatanĩro ya Azimio thutha wa mwaho wa Kenya Kwanza kamĩtĩ-inĩ ya hamwe ya mbunge kwendekithia mĩhang'o ya kũmbwo gwa kamĩtĩ njerũ ya ithurano na mĩhaka IEBC ĩthiĩ na mbere thutha wa arunao a Azimio kũgomera cikaro cia kamĩtĩ ĩno. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ Mũruna kamĩtĩ-inĩ ĩyo Gĩtonga Mũrugara, Azimio kũgomera cikaro cia kamĩtĩ ĩyo nĩ kũrũgamĩtie maũndũ ma bata ma ũthii wa na mbere wa bũrũri arĩ nĩ hamwe na kũmbwo gwa kamĩtĩ njerũ ya IEBC. The country needs IEBC as a matter of extreme urgency. You all know that we do have constituencies that require by-elections. We have wards that require by-elections. And of paramount importance is the delimitation of constituency boundaries, which has a timeline of sometime next year. Mũrugara ugĩte mĩhang'o ya kũmba kamĩtĩ ĩno njerũ nĩ yambĩtie gĩthingata watho ũrĩa wĩrĩga kũhĩtũkio nĩ mbunge mũthia-inĩ wa mwaka mũhĩtũku, no ĩkĩamba kũrũgamio kuona nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa Azimio mendekithĩtie mamũrĩkwo werũ, no kuona nĩ magomeire mĩario ĩyo matingĩtĩkĩrio manyite bũrũri mĩgwate kaimana. It is our position this afternoon to state that the process of recruitment by the selection panel, as far as we are concerned, is not hindered by any order, by any directive, or by anything from anyone, and therefore it should proceed as the law prescribes. We do have the law in place, and this is the law that actually should be applied so that the process can continue. Ona kũrĩ ũguo, Mũrugara nĩeranĩire arĩ na mwĩhoko Azimio nĩ megũcokereria mĩario-inĩ ĩyo kuona matirĩ maranĩrĩra nĩ meyeheria na njĩra ya kwandĩka marũa ta ũrĩa maiguithanĩirie. O kahinda-inĩ kau rĩendekithia rĩrĩ nĩ rĩkũmithĩtio nĩ mũtongoria wa Azimio Raila Odinga akiuga Kenya Kwanza ndĩrĩ na wĩigĩrĩrĩki wa kũmba kamĩtĩ njerũ ya IEBC na wĩigĩrĩrĩki ũyũ nĩ wa Kenya ikĩro ciothe marĩ hamwe. IEBC is a national institution which is supposed to preside over elections. And these are not Kenya Kwanza elections. They're national elections, they are competition. So Kenya Kwanza cannot solely, alone, single-handedly appoint the referee in the elections. You've said that Azimio must be part and parcel of appointing the electoral commissioners. Mĩario nĩ yũkĩte o rĩrĩ ngwatanĩro ya Azimio ĩtanyĩtwo gũcokereria mĩcemanio ya mũingĩ mũthia-inĩ wa kiumia gĩkĩ kũmũrĩka makinya marĩa megũtacũkia kũng'ethanĩra thirikari ya Kenya Kwanza kumana na kũhĩtũka kwa mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani.
Na riu President William Ruto aronekana gukorwo na gibarua kirito akigeria kuiganania mirutire yake ya wira na uigirithiki wa gutia matua ma igoti maria marathie mugaru na mibango yake. Urito wa ica ikuhi umanite na itua ria igoti gutianiria giturwa gia CAS, itua riria kuringana na ambunge a mwena wa Kenya Kwanza nirikuhingisha mirutire ya wira ministry-ini citiganite. Kimani wa Ngujiri ena riboti ino. The entire complement of 50 CASs is therefore unconstitutional. Itua riri ria acirithania atatu a igoti rinene guteaniria giturwa gia CAS nirio ria ica ikuhi muno hari maita maria wathani wa President William Ruto kuruhanite na ruhonge rwa igoti na gwikora mibango yake ya kuruta wira iri kigeri-ini gia kwagaga. Probably no ikoro yari hiccup ya 2017 turafuata makinya maria mariho ma thirikari wengi. Kenyans twina mwihoko ati twina magoti kundu ngithie na matue cira kuringana na katiba. Mashira mage maria makoretwo kuo ni hamwe na wigie kurugamio gwa kwamurwo kwa andiki a karu, kurugamio kwa watho wa kigina wa mwaka wa 2023 na 2024 na gukorwo ati ruhonge rwa kuramata thogora wa maguta EPRA ni rwacenjirie thogora uyu ona igoti rirugamiti watho uyu gutigite ciuria cia kana wathani wa Ruto ni uranjiririe kwagarara magoti. Ndiraigua handu judiciary na ona kome noi handu mathiete magatua cira thirikari ikarega kurumirira gutuika EPRA ni agire guthikiriria uria igoti riatua ni kuga ero ni thirikari ya mbiriria kuremera igoti. A person who is occupying a seat by virtue of a court order must be the first one to obey any other order that comes from that court. Ica ikuhi kuri na cirongi urahandirwo wa kuregana na andu ana aria mamurirwo ni President Ruto mathiage micemanio-ini ya ndudu ya minister na gutuika oti ya minister. Undu uyu ugicokera ta uria wahanikire hindi iria Mohamed Badi amurirwo athiage ndudu-ini ya minister rungu rwa President Uhuru Kenyatta no igoti rikiregana naguo, na riu kuri na ndereti igie mamwe ma matua maria President Ruto arakinyaniria. Cabinet yake ikari uria katiba yugite mugaru noguo no gutuonie gukorwo akionia Kenyans ati ciugo ciake cia kuga ni aria thikagira igoti ni arathie mugaru. No nginya hatherio wega muno either kwirwo mucemanio wa cabinet ukoragwo quorum ni andu 22 matingikira hau na manyiha witingiko na mucemanio kana gukorwo gukirwo ni micemanio maretikiririo guthiaga. There was a reason why we wrote the constitution to limit those numbers, because there was gross abuse of those positions for political purposes. Kwa muruho gwa CAS na kuongerera ithabu ria marithiaga ndudu-ini ya minister ni dalili ikoretwo ikionania nyota wa kwandandura ithabu ria mari thirikari-ini gigatiba, na uyu ni umwe wa maria mendekithitio thiini wa BBI na kana President Ruto no ahote kurutithia wira mendekithia maya hatari na gucenjia gatiba ni kiuria kingi kireyumiria. Njira ici thirikari ya Kenya Kwanza irageria kuingiria thiini wa structure ni maundu still monetwo thiini wa BBI. If they have to be accommodated kana ni maguo kuoyo ni national ni executive na nenda make part of the executive team, then they will come up na the role. Maitho-ini mathomi ya kiuteti iturwa ici cirathondekwo ni President Ruto cikoretwo ciri cia gucokia guoko kuri aria mamunyitire mbaru hindi ya githurano kinene, na riu President aya gwethaga cira kange ga guthaka uteti uyu wa gucokia guoko. President dagite njira cia ku reward andu acio mamwikire campaign tondu mena right ya kuheo tondu onake no ariki mabatara. To reward a person who the people have rejected is actually a slap on the face of the people. Gibarua gia kuiganania gatagati ga kuruta wira wa thirikari na gutia watho wa igoti niguo ndu uronekana gutiga President William Ruto gatagati ka handu homu na ihiga, na thimu ino ni arabatara guthimura riu. Handu-ini ha Kameme TV kuma cikaro-ini cia bunge ritwa riakwa ni Kimani wa Ngujiri. Nĩ ngatho muno makiria Kimani wa Ngujiri ni undu wa riboti iyo. Nĩ ngatho we urathie na mbere gutwarana hamwe na ithuĩ. Twitikirie tuhumuke oro hanini turacokereria na riboti makiria ari ni hamwe na ici kahinda gatari kuraya.
nĩ tũkuongerera fare na 30% kuma rũciũ. Ngari cia ũkui wa mũingĩ kwanĩrĩra nyongerera ya marĩhi ma ũkui na gĩcunjĩ kĩa 30 thutha wa thogora wa maguta kuongerereka. Dhahabu Microfinance Bank rĩu nĩ mokĩte na mũrurumo mũnene wa gũkwamũra wewe na bata wa mbeca. Aranĩria na Dhahabu Microfinance Bank mũthĩ kũhĩtũkĩra 0727 880880. Ningĩ no ũcere wabici-inĩ ciao harĩa Reliance Park, Kamakis Bypass, kũng'ethanĩra na mũkawa wa Green Spot. Dhahabu Microfinance Bank. Nina furaha na shukrani kuwa ulizaliwa, kwamba upendo wako ni wangu, na maisha yetu wawili yamefumwa na kuunganishwa pamoja kama nyuzi za uteo. Na tuombea dua kwa Mwenyezi atupe afya na maisha marefu yenye furaha na baraka tele. Ili kuset furaha kama sikiza tune yako, dial *811 *619#. Sherekea nasi mwezi huu. Channel bomba, sinema na vipindi vya kusisimua, burudani kamili kwa familia nzima. That's why I love this stuff. Sherekea nasi upate nafasi ya kushinda zawadi kila wiki kuanzia 55-inch TV, fridge na pikipiki. Treat familia na ununue StarTimes decoder madukani kwetu na kwa uzaji wetu nchi nzima. Lipia subscription yako upate nafasi ya kushinda zawadi kemkem kwenye draw za kila wiki. It's the best. Kutoka kwa familia yetu hadi yako. Asante kwa kutukaribisha nyumbani kwenyu. StarTimes, furahia maisha kidijitali. Mathekania na ishajama cia Kameme TV ukireherwo ni Safaricom. Umako niki bagu ni gukora ukinyite guku thainya kaithiaga ndangari dike nguire mwaka uyu wothe ndirenda mundu ukuni stress abohejio ni maku awe together uramaanisha atia kenjokire ndina mutsia gukwariria ni gute gutheri nie ona ni urajagira kiene ni maundu mariku wambia bure kabisa no raruma Komaka na Go Madri shinda mamili kila mwezi na Safaricom. Just dial *544# or go to my Safaricom app kununua bundles, spin and win. Komboka na Go Monthly na ushinde mamili na Safaricom. Nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ na rĩu kĩama kĩa ene matatũ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ kĩanĩrĩire kuongerera marĩhi ma ngari kũrĩ athii na gĩcunjĩ kĩa 30 kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Kĩama gĩkĩ gĩkinyanĩirie itua rĩrĩ thutha wa thogora wa maguta kuongerereka kiumia kĩhĩtũku. Rĩu kĩama gĩkĩ nĩ kĩũrĩtie thirikari ĩheane thaĩrĩra ya maguta kũrĩ ngari cia ũkui wa mũingĩ nĩguo Akenya mahote gwĩtiria moritũ marĩa marĩ kuo ma kĩmũtũrĩre. Gathoni wa Ng'ang'a ena ũhoro makĩria. Kĩama kĩene ngari cia ũkui wa mũingĩ nĩ kĩanĩrĩire kuongererwo kwa marĩhi ma ngari cia ũkui wa mũingĩ na gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ igana guothe bũrũri-inĩ kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. O nĩ thutha wa rũhonge rwa kũramata mathogora ma maguta EPRA kuongerera thogora wa maguta kiumia kĩhĩtũku. Akiaria hĩndĩ ya gĩikaro na andĩki a mohoro, mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama gĩkĩ Albert Karakacha hamwe na maabitha angĩ a kĩama gĩkĩ maugĩte kwambatĩra gwa thogora wa maguta nĩ gũcũngĩrĩirie kuongerereka kwa mathogora ma indo ingĩ, arĩ nĩ hamwe na nyongerera ya marĩhi ma ngombo iria moete, ũndũ ũrĩa ũritũhĩtie motungata ma ũkui sekta-inĩ ĩno. As matatu operators, we have been grumbling with the mounting financial pressure, especially the hike in fuel price that threatened the viability of our business. Nĩ twĩkanĩirie atĩ nĩ tũkuongerera fare na 30% kuma rũciũ. Kwoguo athii meterere 30% ya fare. Kũhana ũguo mũingĩ nĩ ũrĩtio gĩe na wetereri rĩrĩ kĩama gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na gwetha kĩhonia kĩa moritũ marĩa magũmĩire sekta ya ũkui, gũkũ thirikari ĩkĩhoyo ĩtĩkĩre kũheana thaĩrĩra ya maguta kũrĩ ngari cia ũkui wa mũingĩ nĩguo kũnyihanyihĩria mũingĩ ngarama ya mũtũrĩre. Abiria
ngumera matwitikirie tandu ti kwenda gwitu tandu turareact kulingana uria maundu mahana. And maybe in future we may be consulting the guys how to see how we can bring our own fuel. And then from there we'll see how we can talk to the government to bring the taxes down so that we can try to help the common mwananchi. Maya magithiaga na mbere kiama kia matereba rori cia thabarĩ ndaya nĩ manĩrĩire kũgoma angĩkorwo thirikari nĩ kũmathingĩrĩria gũcoka thukuru kwamũkĩra werũ mathomo ma ũtwarithia wa ngari. Unapata mtu alilipia hiyo class ambao ni ya trailer attic, lakini akienda kurenew leseni hizo classes haziko. Lakini hapa Kenya unapata exploitation ya askari wa trafiki. Hao maaskari kazi yao kubwa ni kuchukua hongo kwa madereva. Kuna mzee sasa ana miaka 80 na analea watoto wake na ile leseni. Anaenda anapata hiyo hati kimetolewa. Ikishatolewa naambiwa rudi shule. Yule mtu ana akili ya kushika zile vitu ziko pale. Hiyo ni kitu ambacho moja imetukera sana sisi kama madereva wa masafa marefu. Makiaria mari mwena wa Bonje County ya Mobatha matongoretio ni muikariri giti wa kiama kia Eyes of the Drivers Kenya Peter Tanui ni moritie thirikari irugamirire ngarama yothe ya kumacokia thukuru cia utereba gukuma kiuria kugacirithirio ugitiri wa uriria mari barabara-ini. O ni mendekithitie thirikari kumathondekera handu ha kuiga rori ciao undu umwe na kwagirithia motungata sekta-ini ino. Handu-ini ha Kameme TV njitagwo Gathoni Wang'ang'a. Na tukimurika riboti ingi gicunji kia 69 harĩ igana kia Akenya matiranyita mbaru igoti ria waki wa nyumba, na o ne uthuthuria uria utafanitio ni kambuni ya Tifa iria nigi yonanitie ati gicunji kia 54 kia Akenya matire na mwihoko wa gukona nyumba ici ona thengia wa kurengwo igoti riri. Riboti ino yonanitie kwaga kuiganira kwa Akenya iguru rigie nyongerera ya igoti ria maguta kuma gicunji kia 8 nginyagia 16 harĩ igana, muingi ukiuga uyu ni murigo munene megukuithio. Mwandiki witu Mora Wagunya ena riboti ino. Kuringana na uthuthuria uria watabanirio gatagati ga tariki 23 na tariki 30 mweri muhituku ni kambuni ya Tifa wigie bajeti iria iriga guthomwo undu umwe na watho wa kigina wa mwaka uyu niguo gukũrana ũritũ waguo kũrĩ mũingĩ wa bũrũri. Igoti ria waki wa nyũmba na kuongererwo gwa thogora wa maguta ni ũndũ ũmwe ũronekana kũritũhĩra Akenya. Kuringana na uthuthuria uyu gicunji kia 69 harĩ igana kia Akenya matiranyita mbaru igoti ria waki wa nyũmba. Rĩrĩ gicunji kia 24 harĩ igana maranyita mbaru igoti rĩrĩ, nakĩo gicunji kia 7 harĩ igana kia Akenya matirĩ na maonio mothe megiĩ igoti rĩrĩ. Even among people who are pro-government, more people oppose the program than support it. Only 40% say they do, 54% say they're against it. In the opposition, however, 84% oppose, as opposed to just 11% who say they support it. Kumana no gicunji kia 54 harĩ igana kia Akenya matirĩ na mwĩhoko wa gũkaheo nyũmba ici wona ciarĩkĩrĩria gwakwo. No gicunji kia 11 harĩ igana kia Akenya marĩ na mwĩhoko wa gũkaheo nyũmba ici wona ciarĩka gwakwo. And among pro-government people, about twice as many, 20%, think that those who contribute will get a house. Only 1/5 of opposition supporters. So you can see the political orientation here, where opposition supporters are much less optimistic that people who contribute will get a house. Na harĩ bajeti ya mwaka ũyũ gĩcunji kia 24 harĩ igana kia Akenya magwetete nyongerera ya igoti rĩa maguta kuma gĩcunji kia 8 harĩ igana nginya gĩcunji kia 16 harĩ igana. Ta gũkorwo etagĩrĩire kuona nĩ kũritũhia ngarama ya mũtũrĩre marũmĩrĩirwo nĩ gĩcunji kia 10 harĩ igana kia Akenya, arĩa marauga kweherio gwa kĩgĩna gĩa gũthaĩrĩra thogora wa irio ta mũtu nĩ ũndũ ũtagĩrĩire. Gũkũ igoti rĩa waki wa nyũmba na nyongerera ingĩ cia magoti ikĩrũmĩrĩra. Asking people what they consider the best and worst provisions of the budget. Best provisions again, 79% didn't give us an answer on what they consider to be the best provision in the budget. Worst provision, 44% didn't give us an answer. Maybe they're waiting to see. But by far, most mentioned was the increase in the VAT on petroleum products at 24%.
no na kuri guo gicunjĩ kĩa 4% kĩa Kenya moigĩte kĩgĩna rũhonge-inĩ rwa mathomo ũndũ ũmwe na igoti rĩa waki wa nyũmba ta gũkorwo irĩ njega mũno bajeti-inĩ ya mwaka ũyũ. Rĩrĩ gĩcunjĩ kĩa 3% magwetete thogora wa thĩ wa indo cia mũgũnda ta fertilizer arĩ ũndũ ũngĩ mwega bajeti-inĩ, irũmĩrĩirwo nĩ kweherio kwa igoti rĩa gasi ya kũruga. Ũthuthuria ũtabanĩtie o rĩrĩ ngarama ya mũtũrĩre ĩkoretwo yambatĩrĩte na gĩkĩro kĩa igũrũ ũndũ ũrĩa wonekete kumana na maumĩrĩra ma ũthuthuria ũyũ. Kuona gĩcunjĩ kĩa 61% kĩa Kenya maugĩte thogora wa mũtu nĩ wongererekete na gĩkĩro kĩnene, marũmĩrĩirwo nĩ gĩcunjĩ kĩa 51% kĩa Kenya arĩa magwetete thogora wa cukari, gĩcunjĩ kĩa 34% makagweta thogora wa indo iria ciumanaga na maguta gũkorwo ciongererekete na gĩkĩro kĩa igũrũ. Best provision of the few things that were mentioned: educational support, the housing program, subsidized farm inputs, the elimination of tax on LPG that I already mentioned, a few others. Girivotera Kameme TV, jitagwo Mohoro wagunya. Na rĩu mwandĩki mũkaru wa hau kabere ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Peter Tum, ũrĩa ihinda-inĩ rĩrĩ ũrĩ ministry-inĩ ya mathako, ũmũthĩ uma mũthenya wake gwĩkinyia mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ gũcokia ciũria ciĩgiĩ ungumania arĩ ũheani wa kandarathi ya ũgũri wa neti cia kũgitĩra rwa Gĩtum. Nĩ erire kamĩtĩ ĩno atĩ we rũhonge rũrĩa arũgamĩrĩire hĩndĩ ĩyo rũtiekuruhanĩtio na njĩra o yothe harĩ ũheani wa kandarathi ĩno, no nakĩo gĩkundi kĩa Global Fund kĩrĩa gĩakanjire kandarathi ĩno nĩ kĩorotete ministry ya ũgima wa mwĩrĩ hamwe na rũhonge rwa kĩgĩna nĩ ũndũ wa kuongerera maũndũ matabatie harĩ kandarathi ya ũgũri wa neti. Wangui wa Mũirũrĩ ena riboti ĩno. Ndeto ĩgiĩ ungumania harĩ ũheani wa kandarathi ya mũigana wa ciringi birioni 3.7 ya ũgũri wa neti cia kũgitĩra rwagĩ rũhonge-inĩ rwa KEMSA ĩkoretwo ĩgĩthuthurio na kwenjerwo nĩguo gũkũrana kĩrĩa kĩarĩire kĩngĩ, na maabitha matiganĩte makoretwo makĩhũngwo mahũri nĩ kamĩtĩ cia mbunge ciĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ. Na ũmũthĩ mwandĩki mũkaru wa hau kabere ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ Engineer Peter Tum hamwe na ũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa Global Fund gũkũ bũrũri-inĩ mauma mbere ya kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ gũcokia ciũria ciĩgiĩ ndeto ĩno ĩrĩa yonekanĩte gũkorwo na gĩthiũrũrĩ kĩnene. Peter Tum do solemnly swear that the evidence that I shall give before Tum nĩ erire kamĩtĩ ĩno na ĩrĩa ĩtongoragio nĩ Senator wa Uasin Gishu Jackson Madago atĩ we rũhonge rũrĩa arũgamĩrĩire hĩndĩ ĩyo rwa motungata ma ũgima wa mwĩrĩ rungu rwa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ rũtiakuruhanĩtio na njĩra o yothe harĩ ũheani wa kandarathi ĩno, akiuga we hatirĩ itemi o rĩothe anyitirio na gũkinya gũkanjwo gwa kandarathi ĩno nĩ Global Fund, akiuga ũgũri wa neti rungu rwa mũbango wa malaria warĩ rungu rwa rũhonge rwa ũgima wa mwĩrĩ wa mũingĩ. The State Department of Medical Services was not responsible for the LLINS procurement, as this was a mandate of the State Department for Public Health and Professional Standards under the malaria function. Kamĩtĩ ĩno nĩ yendire kũmenya gĩtũmi kĩa nĩkĩ Global Fund yandĩkĩire Tum marũa ma ĩmwe kwa ĩmwe megiĩ gũkanjwo gwa kandarathi ĩno ya ũgũri wa neti, ona thengia wake kuga ndakuruhanĩtio kandarathi-inĩ ĩno. Your State Department is not involved in this procurement process. But then Global Fund on termination decides to write to you. So whenever anything came, there is a mailing list that is standard for the Global Fund. I was not aware of a letter that was written by the Cabinet Secretary to the CEO, right? Because like I stated earlier, KEMSA, for lack of a better word, is just like a market, a supermarket, right? It is only that that supermarket is under somebody else's department, but anybody can do procurement. No magĩtarĩria kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie gũkanjwo gwa kandarathi ĩno, mũrũgamĩrĩri wa mĩhang'o wa Global Fund Stephen Mũirũrĩ nĩonekanire kuorota ministry ya ũgima wa mwĩrĩ hamwe na rũhonge rwa kĩgĩna kumana na gũbacia mũtaratara ũrĩa Global Fund yamahete kũrĩa mongereire ikĩro cia neti mũgarũ na ũrĩa Global Fund yendekithĩtie. In this case of the net procurement, the procurement process was found
to be not in compliance with PPADA. Therefore, the procurement was terminated before notification stage and transferred to Global Fund Food Procurement. Muiruri augite Global Fund ndikoragwo heanite gikiro kia neti cia PBO na kiu nikio gitumi giacungireirie kandarathi no gukanjwo. This is not the first campaign which Global Fund has done. It has never procured PBOs. The people who normally procure PBOs as TMI, and even the ministry knows, and even KEMSA knows. Kamiti ino igitigwo na ciuria nyingi na kuga ni mekwenjera makiria ciigie ndeto ino. Ngiribotera Kameme TV ni njitagwo Wangui wa Muiruri. Nĩ ngatho Wangui nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Nĩ wega mũno makĩria wa ũrathiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Tũgũkorwo tũkĩhũmũka oro rĩngĩ no twĩna riboti makĩria wona twacokereria thiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Marĩtwa njĩtagwo Paul Kimani Gathoge kuma Nyandarua County, na mũthenya wa mũthĩ ndĩ mũkenu mũno. Indo ici ndacinda gũkũ gwa Tatua nĩ ngoretwo ngĩthaka, mbeca ndanarĩa na nĩ njũĩ nĩ irĩagwo. Andũ a Nyandarua ta iria ya Tumaini waru nĩ ngũrũ, rĩu nĩ ngwambĩrĩria kũmũrugĩra chips, koguo ti gũcamũkia tũrĩcamũkia ici tũrĩrugaga na deep fry ĩno. Twanjũria andũ a Nyandarua especially area gwitũ andũ a Tumaini, jeshi ya Nduthi, ya Tumaini, ya Uhuru na arata akwa tuendelee kucheza. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. We, mimi naenda kwa dhahabu kuchukua loan ni buy nduthi yangu. We! Nataka pesa ya kujenga kibanda yangu. Na mimi nataka pesa nilipe mtoto wangu school fees. Nataka pesa niongeze stock. Manzi logbook yangu itanisimamia nichukue nayo loan. Pia sisi mama wa chama tunapewa loan na dhahabu, twendeni. Na mimi nitachukua loan na title deed yangu. Dhahabu, mikopo rahisi kwa kila mtu. Malipo ni nafuu dhahabu. Microfinance Bank. Upgrade life yako leo na Dhahabu Microfinance Bank. Sasemi, sana. Madam, niko na swali. Je, nikikupea hii pesa sahi, utaacha uchali wako? Hala? Kwani ni kesho? Eti ochapa. Wewe, madam, ni nini? Wewe relax. Nini mbana wewe? But you're my love. Mimi napenda pesa. Mbona upite hizi shida zote na unaweza jishindia 100,000 times your bet ndani ya Lotto Mega Draw. Paybill number 777-000. Andika neno KTV kama account number. Cheza na kati ya shilingi 50 hadi shilingi 2,000. This message has been approved by the BCLB. Itikira ngunyitio geni o rĩngĩ na rĩu ngari ciothe cia ũkuui wa mũingĩ hamwe na mbathi cia thukuru no nginyagia ikorwo ikigathĩkwo mitambo ya kamera nĩguo kũhotithia rũhonge rwa NTSA gũthũrima wĩigĩrĩrĩki wa matereba barabara-inĩ na kũnyihia mĩtino barabara-inĩ. Watho ũyũ ũrutĩtwo nĩ Minister wa ũkuui Kipchumba Murkomen hĩndĩ ya igongona rĩa mahoya ma kũririkana andũ 52 arĩa makuire kumana na mutino ũrĩa wacũngĩrĩirio nĩ rori mwena wa Londiani kaunti-inĩ ya Kericho mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku. Wambui wa Njuguna ena riboti ĩno. Red Cross team, if you can stand wherever you are.
Kĩeha na ihoru nĩcio ikũiyũire mothiũ-inĩ ma bamĩrĩ o ũndũ ũmwe na aikari arĩa endwa ao mahutirio mũtino-inĩ wa barabara mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku mwena wa Londiani kaunti-inĩ ya Kericho, mũtino ũrĩa wacũngĩrĩirie ikuũ cia andũ 52 thutha wa rori ĩmwe gũte mwerekera. Igongona rĩa mahoya ma hamwe makũririkana arĩa makuĩrĩire mũtino-inĩ ũcio rĩtabanĩirio kĩharo-inĩ kĩa Londiani rĩgĩtongorio nĩ mũnini wa president Rigathi Gachagua, mwaria thutha wa mwaria akĩhinyĩrĩria matereba gũkorwo na wĩigĩrĩrĩki barabara-inĩ nĩguo gwĩthema mĩtino ĩrĩa ĩngĩrigĩrĩrĩka. And he was going to look for kutafutia watoto. Thirikari kuhetũkĩra ministry ya ũkui yugĩte mawatho marũmu nĩ megũkorwo makĩgathĩkwo barabara-inĩ kũrĩa ngari ciothe cia ũkui wa mũingĩ ũndũ ũmwe na ngari cia thukuru ciathĩtwo gũkorwo ikĩgathĩkwo mĩtambo ya kamera ĩrĩa gũkorwo ĩgĩteithĩrĩria rũhonge rwa NTSA gũthũrima na gũkũrana wĩigĩrĩrĩki wa matereba barabara-inĩ. Vehicle telematics, Your Excellency, will have GPS system showing where a vehicle will be at any particular time. It will have a black box recorder that will be transmitting the speed of every vehicle at any given time. It will show the location of that vehicle. It will show when and who maintained the vehicle, and it will show where the vehicle was serviced and who serviced the vehicle. Andũ 14 nĩo mathiĩte na mbere na kwamũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ wa Kericho ũndũ ũmwe na thibitarĩ wa Nakuru PGH, thirikari ĩkĩranĩra ũteithio wayo kũrĩ bamĩrĩ iria andũ ao mahutirio nĩ mũtino ũyũ. Thirikari ya kaunti ya Kericho na ya Nakuru kũrĩa andũ aya mararigitĩrwo nĩ cieheretie marĩhi ma thibitarĩ o ũndũ ũmwe na ma mocarĩ. Wasaidiwa watoto wao wasome, kwa sababu huyo ndugu yangu alikuwa ameenda kutafuta lishe ya watoto wake. Our regional commissioner is here. Atakaa na familia muone pahali iko gap ndio na sisi tukuja tujaze tuwasaidie. Hamwe noguo munini wa president ni arutite mukana kuri maabitha a ugitiri barabara-inĩ arĩa makoretwo makioya mahaki na gwĩtĩkĩria ngari itakinyanĩirie ikĩro cia gũkorwo barabara-inĩ gũthiĩ na mbere na mĩhang'o yao. Rĩu makĩũrio kũgĩa na wĩigĩrĩrĩki nĩguo gwĩthema mĩtino ta ĩno. Soon in the next 2 weeks the president will meet all the regional and security committees to discuss with them the concerns of the people of Kenya among what you are saying on the roadblocks. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Na tukimurika riboti ĩngĩ, ũgethi wa mĩtitũ-inĩ ya thirikari nĩ ũcokereirie thikũ nini thutha wa President William Ruto kweheria mũkana wa ũtemi wa mĩtĩ ũrĩa wagathĩkirwo mĩaka 5 mĩhĩtũku. Rũhonge rwa kũramata mĩtitũ KFS rugĩte makĩria ma eka 12,000 nĩ cikũgethwo thĩinĩ wa mwaka ũmwe, ũndũ ũrĩa ũnyitĩtwo mbaru nĩ onjoria na aruti wĩra sekta-inĩ ya mĩtĩ, no ũkareganwo naguo nĩ athaitĩri a marĩa matũrigicĩirie. Gĩtaũ wa Wanjikũ nĩwe tũharĩirie riboti ĩno. Nĩ mũgambo ũrĩa ũkoretwo ũtekũiguĩka mĩtitũ-inĩ makĩria ma mĩaka 5 mĩhĩtũku kũrũmĩrĩra kũgathĩkwo kwa mũkana wa ũgethi wa mĩtĩ nĩ thirikari ya President wa kana Uhuru Kenyatta. No rĩu mũgambo ũyũ nĩ ũrirũkĩte na kaunti-inĩ ya Laikipia onjoria na aruti wĩra sekta-inĩ ya mĩtĩ na mbaũ magĩkenerera itua rĩa mũtongoria wa bũrũri William Ruto rĩa kweheria mũkana ũcio. Tũratũrĩte ihinda inene mũno mĩaka 6 tũtarutaga wĩra, tũtũrĩte o maru-inĩ tũhoyaga Ngai tũragia kĩarĩ kĩgwa gĩthire, tondũ mĩtĩ ĩno yothe mũrona rĩu thaa ici tũratũra twarĩhĩte o 2017 na hĩndĩ ĩrĩa kwarũgamire aruti a wĩra arĩa marĩ gũkũ andũ ta 80 othe nĩ mainũkire. Kuma ndarutaga wĩra gũkũ tene, no kuma kwahingwo nĩ ngoretwo na ihinda iritũ gwetha mawĩra ũkĩagaga, rĩmwe mwana akaingatwo, maũndũ ta macio maingĩ no rĩu ndĩ mũkenu nĩ gũcoku wega. Na nĩguo gũthiĩ na mbere kwambatĩre gĩcunjĩ kĩa mĩtitũ bũrũri-inĩ, onjoria aya nĩ moigĩte nĩ mekũnyitanĩra na rũhonge rwa mĩtitũ KFS kũhanda mĩtĩ. Ingĩenda kũgĩa na mũbango mwega atĩ kũrĩa guothe mĩtĩ ĩratemwo
ni maramake sure ni randwo na mutaratara wagirire nginya ona ithu atemia miti tugatigagirira miti ya kuhanda iho. No rianirira ria mutongoria wa bururi ni rireganitwo nario ni athaitiri aramati na teteri a maria maturigiceirie makiuga ni rigwakiriria ucenjia wa rira na gutiga a Kenya hatikaini. The logging was stopped in our country. We had 3 failed seasons of rain. Today we have 5 failed seasons. It means we are in a worse situation than what we were in earlier on. Mutongoria wa kiama gia gutetera maria maturigiceirie GTAB Dagitari Isaac Kalua ahinyiririe bururi wa Kenya ndukinyaniire ikiro cia gicunje kia mititu na gwibata utemi wa miti uteanirio. We have 150 million trees that we are depleting on an annual basis. Kuringana na ripoti ya Global Forest Watch yonanitie mwaka muhituku makiria ma eka 15,000 cia mititu ya kimerera ni cianangirwo ona mukana wotemi wa miti ugathikitwo. Think about importation of timber from African countries with a forest cover of more than 50%. It will be very pleasing for Kenyans to understand that Africa has about 10 countries that have more than 50% tree cover. Ripoti ino ningi yonanitie thiini wa miaka 21 makiria ma eka 926 ni cianangitwo cia miti. Kalua akiuria thirikari gwitikiria thogora ya miti kuma mabũrũri matiganite gitaro-ini kia Africa. Is it not in Kenya that we saw Chepalungu forest cleared within a period of 3 months? Kaunti iria citongoretie hari wanangi wa mititu ni hamwe na Narok, kore eka 183 cianangitwo, Naikuru eka 76,600, Kilifi ni eka 64,200, Lamu ni eka 54,300 na Kwale ni eka 46,900. You can't go ahead milking a cow and you can see now that the cow is already producing blood and you continue milking, you would be an insane person. You have to stop. Ni undu uyu ripoti ya ministry ya mititu yonanite gicunje kia 8 hari 100 gia bururi kire rungu rwa mititu mugaru na riendekithia ria gatiba ria gicunje gia 10 hari 100. Riu thirikari ikiambika mubango wa kuhanda miti bilioni 15 thiini wa miaka 10. Thank you. Ripoti ya Kameme TV jeta Getau wa Wanjiku. Asante sana. Na riu borithi mwena wa Kirite ka Gosho kaunti-ini ya Nyeri ni mahuthirire riera ria kuruta maithori kuharagania family makiria ma 30 iria ikururunganite igitetia iguru ria marehi ma migude yao iria ihutitio ni waki wa barabara ya Keno guthie Marua na family ici irauga kuma waki wa barabara eno wambiririe miaka 3 mihituku maturite wabici-ini cia kamiti ya migunda gwetha marehi ma migunda yao iria nginyanagia na riu matire mona umithio wa thabari icio. Riu makiuga gutire mihango igutwarithio na mbere ya barabara iyo matarihitwo mbeca ciao. Aya ni aikari a Kiriti kirima-ini gia Kagosho Nyeri maihuritwo ni marakara aria marokire kururungana magiteta ni kwaga kuriho mbeca cia migunda yao iria ihutitio ni waki wa barabara ya Keno guthie Marua. Aikari aya marateta ni kwaga kuriho mbeca cia icunji cia migunda yao iria ihutitio ni waki wa barabara eno iria yambiriirie miaka 3 mihituku na thutha kuhingurithio akaunti cia bengi niguo mariho mbeca ciao matire maciona. Kwina ruo ruingi muno ati gukorwo ati migunda itu twaneanire 2021 na nginya umuthi uyu tutire twaheo haki yetu na haki itu turenda ati maundu mothe makonainie na barabara eno Ken hamatule mbeca citu tondu barabara meakuwe kurikia matigetie okomaka barabara eno magihe aciari aitu haki yao ri no tuiganire. Aikari aya marurunganire na kuhinga barabara eno ya Keno guthie Nyeri mwena wa Kagosho, undu uria cungiriire maabitha a borithi kuhuthira riera ria kuruta maithori kuharagania aikari aya niguo mihango ya barabara eno ithie na mbere. Ndathega witu atiriri twekererwo mbeca citu thaire wa bengi citu iria batuhingorithirie baituhingorithirie bengi thaire wa Equity Commercial na Post Bank batuikire mbeca citu kou thaire wa bengi baturengere. Joseph Njogu wokuru wa miaka 83 arauga eka ciake igire ni endie waki wa barabara eno na augite ihinda-ini ria miaka 3 aturite thabari wabici-ini cia migunda hamwe na family ingi 29 hatari umithio monete. Na kuma hindi iyo ri ndire ndarihwo kinya umuthi
Ndina mũgũnda hakuhĩ ĩka ĩmwe na nuthu haha ũrĩa watire na barabara na mbeca ona nderirwo nĩ mbeca cigana na nĩ mbeca cigana matirĩ mahe. No kamĩtĩ ya mĩgũnda bũrũri-inĩ kũhĩtũkĩra kamishna Esther Mũrugi yugĩte mbeca ici ciagĩte kũrĩhwo tondũ rũhonge rwa waki wa barabara rwa Kenha rutirĩ rũrarekereria mbeca cia aikari aya. We only compensate when the funds are availed to National Land Commission. You must appreciate National Land Commission is like an agency. We act on behalf of the acquiring bodies. So for example, if Kenha doesn't deposit money with the National Land Commission cannot pay. When the money is deposited and we go and find the land has been subdivided and sold, who do we pay? We need to investigate who to pay. Gũkĩrĩ ũguo, aikari aya nĩ morĩtie mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua kũmateithĩrĩria kwamũkĩra marĩhi macio, kuona nĩ magĩrĩire ruo kwa ihinda iraya makĩgeria gũkinyĩra mbeca ici. Bara nĩ makuire na marenda marutĩrĩra gwatĩ atĩ nĩ marĩhĩte ngarigwo atĩrĩrĩ ĩra niĩ ndikĩenda kĩhũna rĩ kũrĩtwo andũ amwe gatuĩka niĩ na niĩ hĩtũkĩrĩirwo na twana tũrĩa Ngai ahete na twana nĩ tũrenda gwĩka atĩa nĩ tũrenda kũrĩa tũrerwo atĩ kwĩna computer era atĩ mbeca iraheana computer era ũgakora mũndũ kilomita ta 5 ahetwo award after mwaka ũmwe gũtũkĩra nĩ wararĩho mbere tũburi-inĩ tũkwamba kũrĩho. Yani arĩa me kaburi nĩo mena bata gũkĩra arĩa me muoyo. Rĩu tũroria atĩrĩrĩ mbeca citũ tũkarĩhwo rĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Kagwa-inĩ. Nĩ ngatho Wanjikũ nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Nĩ wega mũno makĩria we ũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ. Tũgũkorwo tũkĩhũmũka oro rĩngĩ no twĩna mangĩ maingĩ arĩ nĩ hamwe na marĩa tũkũharĩirie thĩinĩ wa mbĩtĩka iharo-inĩ. Koguo thiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Thĩna nĩ ũmwe kandi ĩno no amenyerete baithikiri wona yagũrĩrwo ngari akwambĩrĩria gũcocera rĩu no acocere njogo ya gĩcagi ndĩkwaga taũni-inĩ anga ndagwĩkĩrĩra maingĩ gũkũ tũthimaga tũnini tondũ maya maĩ no mokũruga. Cemania na arata atatũ maimĩte gĩcagi magĩthiĩ taũni gũcaria ũboco hamwe na wagĩrĩru. Kĩrĩa aranjiga we ũyũ nake kira na thĩna nĩguo wĩna mũingĩ nĩkĩ ũrauga kĩroko gĩkĩ gĩothe athire kũ kana athire mathiko mũndũ no megwa kĩoro kamũtugo kau gakoragwo na andũ othe. Hihi mũtũrĩre wao ũngĩcenjia na kũgũmĩra iroto hamwe na matanya mao riumĩrĩra nĩ rĩrĩkũ? Nĩ wagire nĩ kũndeithagia gwetha mbeca to kũnjaragĩra rũhĩa haha. Aiya weta tiga gũthumbũra we tiga itherũ we ndũkahutie Maisha Bure gũkũ gwa Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ. Mũrumo wa kĩgoco nĩ cama wa karingaringa ndarama ona ciĩgamba ũka inyuothe tũgoce Jehova thĩinĩ wa ũnene wake na ũthamaki wake. Nĩ o mũthenya wa gatano cianda thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 7 cia ũtukũ na kiumia cianda thaa 1 cia mĩaraho nginyagia thaa 9 cia hwaĩ-inĩ. Kũhĩtũkĩra Jesũ reke tũthiĩ na mbere kũnengera Jehova igongona rĩa kĩgoco. Gũkũ gwa Kameme TV mũthegi wa rũrĩrĩ.
Na riu reke turike thiini wa mbitika iharo-ini mubunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ni atugiritie kirabu kia Murang'a Seals na kiria kirahambirio ngathi guthaka rigi nene ya FKF kimera giukite. Ndindi ugite ni undu wa gikeno kuona mubira wa maguru ni wambitie gucoka gicigo-ini kia Mount Kenya na keranira kunyitanira nao wona kimera kieru kiambiriria Murang'a Seals mauma na irio cia hamwe na mutongoria uyu wa Kiharu kwimwe thutha wa gukumutha kana kuhota atongoria a NSL Shabana FC na bao 2-1 kwao mucie Sebastian Park. Timu ino ningi nitugirwo na kimanjika gia ciringi milioni 1 ni undu wa wirutiri wao. No muthe ni twarikanira uria tugwika na makinya maria tukuoya na ni ndaigua ndikite muno ni undu wa chairman kunjuria kana no tukoragwo tukinyereterera timu ino ta patron na ndamwira ucio ni undu ingikena muno ngirutira gukorwo nyitireire na koguo tugithie na mbere ni tugwika uria wothe tugika kunyitirira team tondu ni ready ari twaria Murang'a na njira njega muno. Oho ni twarikanira ati ni tugubanga handu tukurianira na atongoria Mount Kenya region ona twethe resources kana mbeca cia guteithia timu ino tondu ni turona kahinda ga guka Murang'a Seals ni kuhota nginya Gor Mahia. Niguo yo gikombe gia Premier League ya bururi na twiho na nitukwirutira na nitukunyitanira gwaka timu ino ya Murang'a Seals iria kiharo kiao kinene gikuria kiharo handu hetagwo Thangathi na nitui ona area yo riu nikugia igweta na nituguthondeka maundu maria magiriire ma kwagiria area yo guthie maundu-ini ma bara na all the other public amenities. Mheshimiwa Nyoro that we will actually go for the cup, the Premier League Cup next year. And I want to assure Mheshimiwa Nyoro that hii pesa ametupatia itafikia wachezaji. Unajua kuna timu zingine unasikiaga mheshimiwa anapeana kitu alafu wale machairmen wanaweka kwa mfuko. I want to assure Mheshimiwa Nyoro that before usiku wa leo kila mtu atakuwa na pesa yake kwa mfuko. Na mbeu njithi kuma Meru ni moritie thirikari ya county kumakira iharo kuona thino yo ni urahingisha ukuria wa iheo cia mubira wa maguru. Deno Otizo uria ni captain wa kirabu kiria gitongoretie ligi ino kia Al-Zizia niwe wikitie ritana riri akiuga ni mahuthiraga mbeca nyingi gukombora kiharo o muthenya wa kiumia riria marathaka ihinda-ini o riu nyana kici iciuritie ahariria a ligi ya county kuongerera kigena kuri timu ici kuona aingĩ a athaki matire na mawĩra merũgamitie. Zetu tunaomba hata county government through our governor atuombee hii uwanja tuweze kuwa tukicheza hii uwanja free. Cause huwa tunalipa hii uwanja kwa national government. Imagine tumelipa kucheza leo. Mnaona venye hao wa Meru venye watu wanapenda ball. Umeona watu ni wengi. Mafans tuko nao. Unaona game last time tulikuwa hapa na ya Black Panther, Al-Azizia Black Panther. This time unaona ni Al-Azizia Meru Police. Unaona imekuwa more than venye ilikuwa last time. So Meru hapa tunapenda ball. Sasa hii vibe ya Meru about football imerudi kwa wingi sana. Kiangalia venye grao leo ilikuwa imejaa, hii ni kama venye Gor ucheze huko na AFC. Ndivyo ilikuwa leo. I think kila mtu ataona tu. So tunaomba ma sponsors wa come wa support hizi team za mashinani. Kama sisi hapa leo, kesho mimi niko Wera. Si eti nalipwa na mtu kucheza hapa. Lakini sponsors wakikuja, nikitoka game najua at least kuna allowance, hii itatusaidia sana. Na riu kocha mweru wa kirabu gia Chelsea Mauricio Pochettino kwa rita ria mbere nianiriire na kana niaranirie na andiki a Mohoro kuma acagurwo mweri muhituku. Pochettino no uria ni raia wa Argentina aroereire Chelsea thutha wa kwandikithia kimera kiuru na riu augite ni hariirie gucokeria macambiki cama wa ligi nene ya Ngeretha. Thank you very much. For me it's a pleasure and an honor to be now involved with Chelsea Football Club. I think we are so exciting, and I know very well Chelsea is one of the greatest clubs in the world. Yes, I think it's important. I think it's a culture of win.
I think in the last 10, 12, 15 years, I think Chelsea is the greatest team in England, and that we know very well. I think I know very well the Premier League. I know very well what means Chelsea, the culture of Chelsea. I think our fans, they are so excited also to be in the road of trying to win, and of course for us to feel really exciting about to work with a very young team in a different approach, of course, than in the past. But I think we need to all understand that we need to work really hard, but in the same time create a very good atmosphere. Na hau niho tugukorwo tukihingira mutamburuko witu wa utuku wa umuthi gucokeria ngatho muno makiria we wakorwo ugitucagura kuma riria twambiririe mohoro maitu andu-ini ha aria othe makorwo makinyita itemi o riothe gukinyaniria mohoro ma utuku wa umuthi giaina utuku mwega mutauri witu na njira ya ciko auma wa ngui wa Mwangi ritwa riakwa ni Mubi wa Shege giaina utuku mwega. Kameme TV, muthegi wa ruriri.